Nĩrie tondũ tiga ndĩ ha tiga ndaciarirwo ndingĩrĩ haha akĩre gwitũ nake nĩ agĩciarirwo kĩhoni koguo tũkenagia na tũgaikarania tondũ wa kũrĩa tu mwatuĩka nĩ mũgũikarania hamwe ĩmwe kaga andũ andũ aitũ nao andũ aitũ magatuĩka andũ anyu na gũkagĩa na andũ metagwo in-laws na nĩ njũĩ angĩkorwo wana date angĩkorwo wĩ mũhiku angĩkorwo wanaikara handũ ũkaigua ndeto cia mĩciĩ irario nĩ ũĩ conversation kana ndereti ya in-laws he andũ maigaga they can be a blessing na angĩ maigaga ona matingĩenda kũigua ndereti ĩyo ĩkĩgwetwo handũ nĩ ũrĩa manona rũkũngũ na tokorwo nao manonia in-laws rũkũngũ tondũ ithuothe tũtirĩ ega andũ Nĩma, ti ega nĩma. andũ nĩ aritũ no mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa joys na challenges na unspoken rules kana maũndũ marĩa makoragwo meho hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo in relationship na in-laws kana kũrĩa twahika kana kũrĩa twahikania twagũra nĩ kũgũra kũgũrana na kũgũrwo yes na ũmũthĩ ndĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Willy Kenyash nĩ Dr Love na nĩ ataraga a couples na nĩ mũhikanu koguo ene ndio ena experience ya in-laws na tũna mũndũ gwĩtwo Lois Wamboro nake onake nĩ njũĩ the last time I checked no ahikĩte na bas ndacenjetie status koguo twĩ moko-inĩ mega nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaria ũhoro wa maũndũ mau mothe mĩhaka ĩgwĩkĩrwo ha the respect the love ũtekũ lose thayũ waku ũtekũigua ta rĩu Christmas yakuhĩrĩria rĩu nĩguo ngoro nĩ cianjirie gũtuĩka but before that andũ akwa mũhana atĩa Tũrĩ akenu ithuĩ muko salama na tũgacokeria Ngai ngatho Yes. nĩ ũndũ wake nĩ atũhumbĩte riri ĩ wake mamũrĩega biũ Ĩĩ, yes tũrathiĩ ona mbere na kwĩnyihĩra Nĩguo. twĩna wambora haha Wambora kũnyiha kidogo We are not aging. Eh, we are aging like fine wine. Tuko at 22. Okay. Nĩ twaciarwo. Ũkũrũ ithuĩ rĩ nĩ tũreganĩte naguo biũ. Kabisa. Ĩĩ. Abo mageithie mũriganio wĩtha. Namba Nĩguo. 3 abo yes mageithie. thank you mũno ngũgeithie mũrori witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Ah, ngagĩkũnyita ũgeni ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũterethania wega nginya tũkinye ah, tuĩke a gũbundithania kaũndũ kamwe na kangĩ niĩ ngagĩtwo Willy Kinyash kana Dr. Love na hwainĩ wa ũmũthĩ ngagĩkena na nyumĩte kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Couples Will Organization kũu tũrutaga wĩra wa gũtara andũ kũmera ũrĩa mangĩrũgamia mĩciĩ arĩa matarĩ maraingĩra ũrĩa mangĩingĩra na expectations iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ nacio na oro hamwe tũgagĩkorwo tũgĩka nyamũ ciĩtagwo empowerment no ti ici iragĩkwo nĩ thirikari empowerment. Ndũrahe andũ mũtu. Na thagiri. Ithuĩ tũtiraheana mũtu Na thagiri. ithuĩ tũreka empowerment ĩngĩ tũgathiĩ macukuru na makanitha-inĩ kwĩra andũ ũrĩa mangĩtuĩka a kũ work their relationships. Okay. Yes. Oh, wĩtaga couples will. Yes, couples Couples will. will. Yes, and I'm also an author nĩ ndĩ Oi. ibuku o rĩtagwo couples will. Yeah. Na I like, ah, yeah. na slogan itũ tugaga atĩrĩrĩ, Eh. writing our love will while alive. Oh, wow. Twandĩke will ya Will itũ wendo ya wendo. witũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo ti hĩndĩ ĩrĩa Kwa twakua. mapenzi kuna wengine waliletwa hii dunia kama example. Ti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku akua nĩguo Nĩguo mũthenya wa mathiko nĩguo ũraiga ndamwendete. "Ũyũ arĩ mũndũ mwega aranjĩkagĩra na rĩu we muoyo gũtirĩ ũndũ mwĩraga Ũramwĩra. mwĩre thaa ici. Ĩĩ, Alright. yes ona kwaritũha. Ah, ona kwaritũhania nakuo. Ĩĩ. Wa mũndũ atue nginya mũcege atehere nĩ gũtirĩ maho. Ona bougainvillea cikirĩte Atuĩra kũu. hau. Yes. Kahũa karĩa karĩ ka yerũ gakũraga gĩcagi. Ah, that is it. Haha. Ĩni. Wambura Akũrehere. ndũrenda kũharĩa. Kanekĩrwo hau ũguo mũno. Ĩĩ nĩ mũthuri anjĩkĩra. Nĩ kĩririkano. How have you been? I've been doing well. Yes. Niĩ ndĩ o kuo na thayũ. Nĩ twĩrĩganĩte mwaka ũyũ. Tene ndatige ũkĩhũrwo wanja nĩ maiya mbũri. Happy New Year. Ngai twĩrĩgaine tene ũguo. Twĩrĩgaine manji ya mbũri ma. Oye. Mama, no rĩu nĩ ndahirire. Eh, Na eh, nika move on. ndũgakue ngoro. Aca, aca, aca. Wĩna ingĩ nĩwacokia? Indo irĩ moko, ndirĩ ndĩracokia Okay. ng'ondu. No nĩ ngũcokia tondũ indo irĩ o moko. Nĩguo. Ci nyingĩ ũguo. Yes, yes. Ndirĩ na ũru. No tũthiĩte na mbere na kwarĩria andũ ũhoro wa mental health. Yes. Na kũmera ũrĩa tũgũikarania na athuri aya aitũ. Nao athuri mamenye ũrĩa magũikarania na Na atumia aya ithuĩ. aitũ. Nĩguo. Na tũkauga kĩhiko ti scam. Tondũ kĩhiko nĩ kĩa Ngai. Twĩtĩkĩtie ũguo. So niĩ ndĩ na thayũ, ciana ciakwa irĩ na thayũ, mũthuri arĩ na thayũ, in-laws marĩ na thayũ. Matikwagagĩtie. Matinjagagĩtie. Kwagagie. Matinjagagĩtie. Na gũtirĩ mũndũ wonete ũru ona aciari akwa. Okay, you can vote for them. Aya. Eh, all right, ngatho mũno. Ngwenda twanjie twĩyũrie atĩrĩrĩ, ndũgũ ĩno ya relationship ya in-laws, nĩkĩ gĩtũmaga ĩtwo ũguo tũramĩta tightrope, kana nĩ ndũgũ ĩna ithangathe nyingĩ mũno? Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũire ĩ, nĩ expectations ĩ, kana nĩ personality ya andũ? Nĩ ĩritũhagĩra ha kana ĩkahũthĩra ha? Because tũguo ndaiga, he andũ moĩ they have the best in-laws ever, tondũ ũrĩa twĩgote ũhoro wa tightrope, kaingĩ nĩ twĩciragia it's all negative. He andũ, by the way, mamũkĩrirwo wega Wega mũno mũno. mũno mũno That mũno. is true. But maũndũ mau ndagweta, kĩndũ gĩgwĩtwo culture, ũndũire, matanya kana expectations, na kĩndũ gĩgwĩtwo personality cia andũ, nĩkĩ determinaga ndũgũ ĩyo ũrĩa gũkorwo ĩhana? Reke nyambie na kwamba kuga atĩrĩrĩ, in-laws nĩ andũ ega mũno, nĩ tondũ korwo ti andũ aya twĩtaga in-laws, kũu ũhikĩte ndũngĩrĩ kuo. Kana kũu ũkĩgũranĩte. Kana kũu ũgũranĩte ndũngĩrĩ kuo, nĩ tondũ nĩ kũhĩtũkĩra aciari ũcio, mũirĩtu ũcio wĩ nake gwaku, mwanake ũcio wĩ nake gwaku aciarirwo. Koguo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩmapuuza na tuge nĩ andũ oru na nĩ andũ a wana. Nĩ andũ ega mũno, but now hĩndĩ ĩrĩa twaga gwĩkĩra mĩhaka, nĩho rĩu twambagia kũgĩra na thĩna. Na ũndũ wa mbere, as you're talking, ciũria icio ciothe ũroria rĩ, niĩ kĩndũ kĩa mbere ingiuga kĩrĩa gĩtũmaga ũgakora in-laws nĩ kũragĩa na haro rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo entitlement. Oh, na really? Gĩkũyũ nĩ kĩĩ? He mũndũ Entitlement nĩ kĩĩ? Entitlement anga gũtirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Rĩtingĩaga, no Mũndũ nginya rĩkorwo ũiguaga rĩho no nĩ harĩa tũtoĩ. Entitlement tũgwetha. Entitlement, na entitlement ĩno ĩrokĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrokĩra na nĩ mwĩrĩ ta aciari rĩ, nĩ mwaciarire mwana, then nĩ gwakinya kahinda gake nĩ arenda kũhikania kana nĩ arenda kũhika, no mũrenda kũmũnyita nĩ tondũ mũraigua mwĩ entitled kũrĩ mwanake ũyũ, kũrĩ mũirĩtu ũyũ. Now, woe unto you ũngĩkorwo wĩna mũciari wĩna entitlement, then ũgakorwo we nĩwe ũrarĩta financial wao, na magakorwo aciari aya matiĩhotete, na ũgakorwo thĩinĩ wa family ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩhotete no we wĩ wiki. Rĩu hau no nginya hangĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo kizungumkuti. Hau nĩ ũkũrũgarũga na nĩ mũkũgĩa na haro, na nĩkĩo twagũrĩrwo nĩ kuga in-laws nĩ maguo nĩ kwengutia kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo entitlement. Nĩ ũhoro wa ma, we nĩwe waciarire mwanake ũyũ, we nĩwe waciarire mũirĩtu ũyũ, no kahinda gake gakinya nĩ kumagara rĩ, ndũmũrekererie athiĩ na thayũ. Magake mũciĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, oro nawe rĩ, hau ũrĩ rĩ, korwo aciari aku matiakũrekereirie rĩ, ndũngĩkinyĩte hau ũrĩ, ũkorwo atĩ ruo nawe nĩ ũtuĩkire wa kũgĩa na ciana, nacio nĩ irenda kwambia mĩciĩ yao. So kĩndũ kĩa mbere kĩnene mũno nĩ ũhoro ũcio wa entitlement, na no hoe na njũrie aciari tũtigane na ũhoro ũcio wa gũkorwo na entitlement. Na kaũndũ kangĩ gatũmaga ũkagĩa na gathĩna gaka nĩ tondũ wa rĩrĩ, waciara ciana rĩ, wacithomithirie, gũcithomithia ũkĩhana nĩ ta watuire nĩ investment, atĩ rĩu hena kahinda geteire, atĩ rĩu mwanake rĩrĩa wona wĩra nĩguo ũrambia kwambia kuga nĩ ũrenda kũhikania, na nĩguo rĩu ithuĩ tũrenda ũtũteithie indo, ũtonga witũ wothe nĩwe twaitĩrĩire nĩgetha ũthome, mũirĩtu we twaitĩrĩire ũtonga witũ wothe, hinya witũ wothe. Rĩu thaa ici o rĩrĩa wagĩa kawĩra kega nĩguo wambie gũtũteithia rĩ, nĩguo ũrambia mĩhang'o ya kuga atĩ anga no reke njuge it is no ciana cia thikũ ici inabundithio maũndũ maingĩ mũno. Kana gakwa nĩ karoga gakanjĩra atĩrĩrĩ, I have rights to education. Nĩ moĩ. I have, nĩ moĩ, they know. Na njuge it is your responsibility as a parent, kana nĩ responsibility yaku wĩ ta mũciari gũthomithia mwana waku, nĩ tondũ mwana ũcio tiwe werehire thĩ ĩno. It is your responsibility kũrora mwana waku, mwana ũcio tiwe werehire thĩ ĩno. Koguo ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ, ndũgeke atĩ nĩgetha nĩ ũkenda marĩhi na hau thutha-inĩ, aca, nĩ tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrarehe haro thĩinĩ, andũ matuĩka a kũingĩra ihiko-inĩ na ũkagĩa rĩu na in-laws, haro icio nĩ ciambia kũgucania. Na oro hau rĩ, tũkiuge kũrĩ na aciari angĩ nao ega mũno, na kwĩna andũ mangĩrũgama maige atĩrĩrĩ, niĩ mũciĩ ũrĩa ndahikire ndahanire tarĩ mũciĩ ũngĩ Waku. Witũ ndokire. Ona hena andũ mangĩrũgama maige atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreciria ona nĩ nitiritagwo wega gũkũ ndokire Gũkĩra gũkĩra gwitũ kũrĩa ndaimire. Kwĩ haro ndonete mĩciĩ mũciĩ gwitũ, no kuma ndaingĩrire mũciĩ ũyũ, niĩ ũrĩa ndamũkĩrirwo na thayũ ũrĩa nyonete, ndingĩringithania na kũrĩa ndaimire. And so nĩ ũgũkora kũrĩ na andũ mararĩra, na kũrĩ ona angĩ ũragĩkora magakiuga atĩ ũmũthĩ ndatũmirwo ka flyer ga show ĩno. Nĩ ndĩgapostire handũ na ndekĩra a caption na ndaiga atĩrĩrĩ, that behind every successful marriage there is faking smiles and all that. Na andũ maria mũno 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 mũno, maiga maũndũ marĩa makoragwo me behind the scenes. Yes. Hey, tũngĩgũtarĩria rĩ, wahota kũmaka mũno. But I think it is high time ta aciari tũmenye atĩrĩrĩ, ciana ici cioka hamwe, reke cikare mĩtũrĩre yao ũrĩa inyuĩ, ona ũngĩkorwo we nĩwagirwo nawe ndũkagiane. And you see, Nonsizi, ũmũthĩ tũikarĩte haha tũkĩarĩrĩria in-laws, but very soon You'll be an nĩ in-law. ithuĩ tũgũkorwo twĩ in-laws. Wambora nĩwe ũgũkorwo wĩ in-law, Nonsizi nĩwe ũgũkorwo wĩ in-law, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ in-law hĩndĩ ĩrĩa Wakorwo gakinya. hana. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinya hau niĩ rĩ, ngakorwo ngiuga atĩa? Ndeya gũkorwo thaa ici nĩ ndĩranegena nĩ my in-laws, but niĩ hĩndĩ ĩrĩa ganya gakwa gagakinya rĩ, ngakorwo ndĩ mũthuri ũhana atĩa? Lois, haya, mũndũ gwĩtwo Willy nĩ agwĩta ũhoro wa entitlement, but hihi rĩ, nĩ kuma from a point of mũndũ endagĩra ciana ciake maũndũ mega, na kaingĩ na nĩ wagweta kĩndũ gĩkua mbeca, tondũ kaingĩ mbeca nĩ ĩkoragwo ya factor, kana umĩte tũragũra na andũ mahana atĩa, kana ũyũ ũroka rĩ ahana tũrĩ andũ ĩnĩ kũ ndĩronire gũkĩrwo o nĩ ngoni ndĩraiguaga akiuga ũrĩa first borns matarĩ na mbia matiendaga kũigua last borns arĩa mena mbeca makĩaria, monaga ta marairwo. Twĩna andũ nĩ tũgera nĩ tũroraga andũ mũno from what they have. Ĩyo nĩ fact ĩmwe ĩplayaga part hakinya nĩ relationship cia in-laws. In-laws rĩ, kũringanaga na kũrĩa ũgũthiĩ, tondũ thĩinĩ wa Africa mũirĩtu kũhika kũndũ kuonekaga tarĩ mũirĩtu wateithio, na nĩkĩo wonaga mĩciĩ mĩingĩ kũrĩa airĩtu ithuĩ tumĩte tũtikoragwo na thĩna na anake. Anake acio nĩ mahĩmbagĩrio nĩ aciari a airĩtu, no kũrĩa twahika nĩ tũthiaga tũgakorana na haro, tondũ mũirĩtu thĩinĩ wa o Africa, and we are African, And Africa is our business. Onekaga ona nĩ athiaga akanegotiatwo na hau ta ng'ombe, nĩ ũkũnjoera, ũgakora nĩ werwo ũkũhika kũrĩa, ndũkũhika kũu, kũu tũtihikanagia, tũhikanagia kũu. Na ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa acũcũ aitũ, amwe mahikĩire aguka nĩ mũbango wabangirwo, we ndarĩ na idea. No, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo, no ũndũ ũcio ndũrĩ wathira thĩinĩ wa mentality Oh, really? cia andũ aingĩ eni. Koguo nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kairĩtu kaumĩte mũciĩ wĩna thĩna kangĩhika mũciĩ wĩna indo, kairĩtu kau nĩ konekaga ta koka gũtaha gagĩtwaraga rĩu kwao. Oh, yeah. Koguo rĩu kũrĩ in-laws makaroraga karĩ ta threat, ona magakarora na ritho rĩa ona no mende gũgaikia gathi kamatigĩre ciana. Ĩndũ iguaga mũndũ akĩrwo, "We no ũthiĩ, no ciana citũ itiumaga gũkũ." Koguo indo ciao o nĩ maregire gwĩtĩkĩra kairĩtu karĩa kaumĩte mũciĩ wĩna thĩna, tondũ rĩu o marona ũyũ okire gũtaha. Koguo nĩkĩo wonaga mahinda maingĩ rĩ, mbara cia mĩciĩ ya in-laws ikoragwo irĩ diverse, nĩ mbara nyingĩ njariĩ mũno. Nĩ mendaga ningĩ kairĩtu karuti wĩra, Ĩ gekĩo. Gakombo, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ũngĩona kũndũ ũngĩkahika kũndũ wendwo, "Their son has a disability," nĩguo gũtuĩkaga. That is a saying, ya street saying, atĩ ũngĩkahika handũ wendwo rĩ, andũ aingĩ nĩguo maugaga, ũngĩkahika thĩinĩ wa mũciĩ wendwo, mwanake ũcio mwanake ũcio arĩ na wathe. Mũkũhikia rĩ? Ena kawathe, nĩguo gũtuĩka. That is a street saying, no ũngĩrora in real sense, nĩ ũiguaga andũ maugaga ng'ani arahikirie kairĩtu kendi wĩra, karuti wĩra, karĩmagĩra mathaini rũ, gakarĩkia gwake, gakamũhũrĩra nguo na gano gakaruta wĩra gwake. Kau mami ndangĩenda gathi kau, mami aiguaga my brother agĩgakũma agateng'era kuo. That is one, tondũ nĩ kairĩtu karuti wĩra. Karokĩhika kangĩ gatuĩke ka housewife, mwanake witũ nĩwe ũraruta wĩra. Ĩ gaka gaka gatiamenyere, gatiũĩ kũruta ko kana ũrĩa koĩ koĩ rĩ, ko ithe nĩ kũrehe arehaga. Thank you. Yes. Rĩu gaka goka ũguo na kerwo gatige wĩra nĩ mwanake kũringana na ũrĩa kwenda mũirĩtu mũtumia wake aikare rĩ, gatuĩkaga threat. Ũratiga wĩra, ũtige wĩra atĩa? Anyway. Gatuĩka threat rĩ, nĩ kũrĩ mwanake mũthuri ũngĩona ndĩ na indo cia kũigana, we ramata Wĩna indo. Indo ciake. Rĩu rĩ, ĩ watingĩa mũirĩtu ũyũ wa mwanake atuĩka arĩ na indo na nĩ arenda ikare nyũmba rĩ, ũiguaga nginya magĩkomenti atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ arĩaga mwanake witũ ĩ, ũyũ okire kũnyua maina witũ thakame, ũyũ ndarutaga wĩra na nĩguo athakarĩte na akĩhika rĩ, mũceke, such things. Na mũirĩtu ũcio nĩ ethagĩrĩrwo na nĩ ũthũkagia nĩ ũthũka ũngĩhika handũ ũraigua batha in law mararũa na mũhiki ũyũ wahika, it is very rare. Mũtumia nĩwe warahũraga haro mĩciĩ yothe, nginya onani ndĩ na airĩtu Mĩingĩ. Na mĩciĩ majority athuri matirĩ haro na airĩtu arĩa mareherwo nĩ anake ao, aca. Atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo na mbara na airĩtu arĩa twareherwo, tondũ wa kĩ? Mwĩrereri kĩhĩ nĩ mwĩrereri mũrũme, koguo mũtumia arerete kĩhĩ gĩake, na rĩu nĩwe athuri aitũ rĩ, nĩ wamũtunyũkithia mũndũrũme mũthuri wake, tondũ rĩu nĩ waingĩra gatagatĩ, na mũndũ wothe ũgatigithania haha rĩ, ahanaga tarĩ haro, tondũ mũtumia nĩ arageria gũkinyĩra mũriũ, nawe nĩ waingĩra haha, rĩu ndarahota gũkinyĩra mũriũ, koguo rĩu arĩgeragia ũrĩa we agũguota one kana nĩ ũgũgĩthengathenga one ũtheri. One kanya. Ĩni. Okay, Lois nĩ paint mbica njega, na o ũrĩa araria rĩ, tugaga na Gĩthũngũ, the way things change, the way they remain the same, tondũ twahota kuona ta mahinda macenjetie, but he maũndũ bado matarĩ macenjia. But right now twĩna generation tofauti, tondũ maũndũ nĩ macenjetie, nĩ tũracemanĩria gũkũ Nairobi, tũtitũraga nĩ rĩa mũno andũ matũraga maikaraga nja ĩmwe na matha, tondũ hihi mwanake nĩ akĩhotete kana mũikaraga na gũkũ mathoka nĩ gũcera aceraga, na tũkona twĩ in an era andũ memenyete kana andũ mare mathiĩ mekuũkĩtwo nĩ ũndũ wa information, na hihi ũgakora of course ta rĩu arĩa me mother-in-laws aitũ nĩ mĩaka yao nĩ mĩthiangu. Mĩhĩtũkangu. Koguo nĩ generations igĩrĩ Tofauti. Tofauti. Ĩno itũ ya millennials, nĩ ũndũ wa kwenda kwĩruta ũkombo-inĩ wa aciari aitũ, nĩ tũrĩ na information nyingĩ mũno. Niĩ ndingĩkwo ũguo, niĩ ndingĩgerio ũrĩa mami aragerio nĩ matha. Nĩkũhe. Rĩu ona ũkĩhika ũrahika ũhana ũũ. Hingũrĩte maitho. Ũrahika wĩ shieldĩte. Wĩgitĩrĩte. Na ũkahingũra maitho. Tondũ wa ũrĩa wonire ciugo ikoragwo haha. So dynamics icio bado nĩ ira contribute. Dynamics icio nĩ ira contribute, na nĩ ũgũkora rĩu maita maingĩ rĩ, nĩ ũkoraga rĩu hena nyamũ twĩtaga atĩrĩrĩ, family patterns. Na thĩinĩ wa family patterns nĩ ũkoraga nĩ irakinya handũ ikambia kũhanaga igũthũkia maũndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambia kũrora maũndũ mekagwo atĩa mĩaka ĩhĩtũkĩte na thaa ici kũrekwo atĩa, maũndũ macio nĩ ũkoraga rĩu nĩ mara affect. And so tuge atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa family patterns, mami witũ rĩ, he ũndũ onire mamu wao agĩka, na koguo rĩu nake kahinda gake gakinyĩrĩra rĩ, oire kaũndũ kau ageciria atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo maũndũ maguo nĩ gwĩkwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndarehe mũirĩtu rĩ, ũrĩa mamu wao atiritire airĩtu arĩa marehirwo kũu nĩ their brothers rĩ, nĩguo arenda gũtiriti ũyũ. Na haha nĩho rĩu haragĩa haro, na haha nĩho harakora ũgakora aciari nĩ mambia kuga atĩ ciana cia thikũ ici itirĩ na itĩo. No ti atĩ itirĩ na itĩo, nĩ kũrĩa nĩ memenyete. Matingĩenda kũgera harĩa. Toguo kiugo kĩu mwahũthĩra nĩ kĩega mũno, you umejishield. Wĩgitĩrĩte. Niĩ nĩ ndonire maũndũ marĩa mami witũ agereire, na niĩ ndingĩgeria na ndingĩenda kuona ngĩgerera maũndũ ta macio. And the same thing, ũyũ nĩ mũirĩtu ũraiga ũguo, nake mwanake araiga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ndonire atata witũ maũndũ magereire, nĩ ndonire maũndũ mami witũ agereire moko-inĩ ma cũcũ witũ, ndingĩenda mũtumia ũyũ ndarehe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nake agerere maũndũ macio. Na rĩu aciari rĩ makanyitana makambia, na haha nĩho nginya marambia kuga atĩrĩrĩ, mwanake witũ nĩ aikarĩirwo, mwanake witũ rĩ Na ona gũtuĩkaga atĩ gwake iria irutaga wĩra nĩ arĩa maikaragĩrwo. Nĩguo maigaga. Mũndũ mũikarĩre gĩake nĩ kĩrutaga wĩra kana atĩa? Nĩ kĩrutaga. Ah, nĩ kĩrutaga By the way, wĩra. nĩ kĩrutaga Icio wĩra. tume, na? But kĩũria nĩ rĩrĩ, gũikarĩra gũkũ tũrenda gũikarĩra rĩ, in quote rĩ, gũgĩkorwo mũraiga ndĩ mũikarĩre nĩ tondũ ndĩrainũka tene rĩ. Oh yeah, kũinũka tene is very good. Ndũkereke nyinũke, ndigithii na mbere na keke gũgĩikarĩrwo kũngĩkorwo mũraiga gũikarĩrwo nĩ ũhoro wa gũteithia ciana ciakwa rĩ, ndigĩikarĩrwo. Nĩ gũikarĩrwo kwega. Nwanyita nĩ gũikarĩrwo kwega, and for sure ũtangĩtĩkĩra gũikarĩrwo in a way wĩta mũthuri, kĩhiko kĩu no Wambie tene, gĩkorwo na wambie haro. tene kamera number 3. Ũtangĩtĩkĩra gũikarĩrwo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mũtumia waku in a way, nĩ hiko kĩu nĩ gĩkoragwo na thĩna, nĩ gakoragwo na haro. Na nĩho tũrabatara tũmenye na tu na, na, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ hena maũndũ tũthomete nĩ tondũ nĩ tũgĩte na ũkuũku, ti ta ũrĩa aciari aitũ marĩ hau gabere. Aciari aitũ, nĩ ũkũririkana ona gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tikĩo marĩ marĩ nakĩo. Nakĩo. Koguo nĩ tiganĩte, kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 matiganĩte, na nĩ wega tũkĩarĩrĩria ũndũ ũcio tũkoragwo tũkĩrana atĩrĩrĩ, nĩ wega o mũthuri o mũthuri agakoragwo akĩmenya nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mũtumia Na wake nĩho ngwendaga gũka. Na agitĩre ciana ciake. And the same case, nĩ wega Mũtumia. Mũtumia nake akoragwo akĩmenya we nĩwe waguo nĩ kũgitĩra mũthuri wake kuma kũrĩ na andũ ciana ao. Ciake kuma kũrĩ andũ ao. That is to say, hĩndĩ ĩrĩa twĩna issue na mũtumia wakwa, no athiĩ anjambie kũrĩ andũ othe, no ndũkagerie kũnjambia kũrĩ kũrĩ andũ anyu, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũka reconcile Matigakorane. na tũcoke tũgĩe na affidavit ĩrĩa tũtũrĩte nayo, andũ anyu marĩonaga ngoma hĩndĩ ciothe. Mandora matirĩ hĩndĩ makona mũndũ mwega, megũtũra monaga ngoma ĩyo. Na gä kwenda gũtũmaga ndehe point ĩyo nĩ rĩrĩ, mũndũ nĩ oĩ andũ ao. Malois nĩ ũĩ mamu wanyu na nĩ ũĩ baba wanyu, tondũ nĩ magũciari na wanaikara nao, nĩ ũĩ sister ciaku, nĩ ũĩ brother ciaku. Ta rĩu ona ũkĩendio nĩ ũĩ tata ũrĩa ũngĩokire arehe gĩthangathĩ uge ũyũ nĩ tũre ũyũ. Ũkahe aciari wani. Ĩĩ. Tata ng'ania tang'ania ndikanamwone. oka rĩ, agerie kũigua. Aigwo kando. Aigua kana mama ng'ania. Nake mũthuri rĩ, nĩ oĩ andũ ao, but nakĩo njũria ũhoro wa personality, andũ nĩ maremagwo nĩ gũ create mĩhaka. Ta rĩu kaingĩ nyonaga athuri nĩ matuĩkaga torn between nyina na mũtumia, especially kaingĩ nĩ athuri, nĩ ũndũ he andũ maremagwo nĩ gũ create boundaries icio, yeah. Ah, hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania, nonsizi andũ kũrĩ ũrĩa maikaraga kwao. Oh yes. Nĩ twaria ũhoro wa first born brother na mwaciarĩtwo mũrĩ andũ ta 10. First born brother ũyũ nĩ arathimwo nĩ Ngai, nĩ arateithĩrĩria ciana ici ciao, aciari ake gũthomithia ciana ici ciao. Nĩ akũhikia. Black tax. Akũhikia rĩ, we nĩ ũrona to kwendwo nĩ nyina, nyina ndangĩkwenda, ona ciana ciao itingĩkwenda. Nĩkĩ? Tondũ mwana ũyũ araha, mwana ũyũ irigithathi angĩaga kwĩmenyerera, ona no age kũhikania nginya tene, tondũ wa mbere aroire oire aneirwo mũciĩ wa nyina akĩũigĩrĩra ciande ta wake. Which is wrong. So you can't reason, mũtingĩaria ũndũ ona ũmwe. Ũka mũirĩtu first born, because those people, andũ acio erĩ nĩo makoragwo haro-inĩ ĩrĩa nene mũno. Mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ akũhikĩra arĩ na kwao, ena ciana ciao, mũciĩ wao ũrĩ ciande-inĩ ciake. Nĩ ahika na nyina arĩ na twana nginya twĩ standard one, na nĩ arona situation ĩrĩa ĩrĩ kwao. Mũciĩ ũcio no ũrĩgĩa ngahĩha. Nĩkĩ? Tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ arenda twana tũrĩa twao tũgucagucia tũgatuĩka andũ, tondũ nao first borns maroraga thĩna ũrĩa ũrĩ kwao, na ndarenda twana tũtũ tũgatuĩka thĩna wake, arenda nao makeĩrũgamie. Number two, nonsizi andũ matihanaine, kũrĩ andũ acogothi. Naturally. Naturally. Ona ũngĩũka ũhana mũraika, marekerio mahikĩrio kana ũhikanie nĩ mũraika. Kũrĩ andũ agũithio kuma igũrũ, ũyũ ndarĩ na mairĩtu, ti mũtuange. Wakora njogothi. Let me tell you, kũrĩ andũ acogothi ũikarĩte thĩ ũguo maragũcukĩrĩra na ũrĩ o hau makauga, nĩwona ndangĩũkĩra, ndangĩũkĩra, ndangĩruga, ndangĩciria ũndũ. Rĩu ũyũ nĩwe ũrahikirio, ng'ania witũ nĩ arahikionire thĩna. Andũ acogothi atĩ nyina nĩ arauma gĩcagi oke one ũrĩa ũratungata mũriũ, na rĩrĩa ararĩ single ndarĩoka, no rĩu arauma gĩcagi agoka Nairobi, agakora wĩkĩrĩte nguo yaku ya toro wega, akauga ũrũraga njaga. Na wĩ gwaku. Na wĩ gwaku nĩ wauma. Oi Ngai, sorry ũhoro wa marũrũ ma thoni tũrore othe kuma parents in law brothers na tũingĩrire ona tũtingĩte gwĩ sister na mĩhaka ĩrĩa ĩkwenda gwĩkĩrwo especially rĩrĩa mwatuĩka nĩ wagĩa mũciĩ waku nĩgetha ũhote gũikarania because bottom line is peace na no nginya I feel like kwanza hakinya nĩ athoni, it's conflict management, tondũ no mũrĩ conflict na at one point na mũgĩgatuĩka nĩ mwakinya kũiguithania no nginya he handũ mũrĩkuruhana no ũkĩone ega, but tũgũkinya atĩa that point of peace? Twambe tũikĩrie tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku no tũtũmĩre WhatsApp kana kũrĩa mwena wa Facebook, no nĩtũracokeria, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua murio. Mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis, Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno no nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kaba mũgatigana andũ mena indo ciao. Tũgĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo marũrũ ma thoni. And remember, maũndũ maya matirĩ formula, there is no formula to it. Na ũrĩa ũgwĩkora nĩ wakinya to a point of kuga nĩ twaikarania na thayũ, nĩ twa coexist, gũtirĩ ũndũ tũngĩkora atĩ ko no no aca, tondũ andũ nĩ tofauti, andũ mombĩtwo very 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 different. Na tuma harĩ we, he ũndũ ũkugaga, tũkugaga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kaingĩ ona matha nĩo makoragwo na thĩna, father nĩ akiraga. But now let's talk about ũcio rĩu nĩ aciari, their siblings. Ah, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri twakinyia mĩaka mwanake akũhikia rĩ, kumia mĩaka 20s nginya mĩaka 45, mũndũrũme athiaga rĩu atete voice, nake mũtumia akambarara. Matea voice kũ? Mateagĩra voice rĩrĩ, reke ngwĩre, nona mwanake arĩ mũnini nĩ akũhota kũrehe bunjo, twana nĩ tũnini, nĩ tũrameci, kairĩtu nako gatirĩ na hinya, karĩ ihenya-inĩ rĩa kũrera kana, na nĩho wonaga andũ magĩtiganĩra. Mũtumia angĩtobora akinyie mĩaka 45, ciana citiakĩgimara, ndakĩrĩ na akorwo ahikĩte na 20, ndakĩrĩ na mwana mũndũ wĩna mĩaka 25, ndakĩgimarie ciana. Arĩ na anake agima, arĩ na airĩtu agima, na rĩngĩ Ngai amarathime mone mawĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩrĩo rĩu nake rĩ anjia gũkuhĩrĩria ritaya, anjia kũrora acivĩte kĩ, nĩkĩ ndĩigĩire mũtumia ũyũ rĩ, rĩngĩ ciana nĩ ahotire gũcigucia, akĩmera ithe ndarĩ hakiri, baba guo ndarĩ hakiri, ona ndamũthomithirie, nĩ mwakĩonaga no kũmbana ombanaga, ona mburoti ĩno nĩni ndagũrire ngĩaka. Koguo ciana icio ithikagĩrĩria nyina. Mũthuri rĩu anjagia kwĩnyihia, na nĩkĩo wonaga athuri aingĩ at 50 matirĩ violence nene. Athuri? Athuri matirĩ bunjo nyingĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nginya mũtumia nĩ arera mwana wake, "Ĩ John, baba guo no kũnegenia aranegenia gũkũ." Koguo athuri aingĩ nĩkĩo wonaga ciana ciagimara matikoragwo na bunjo nyingĩ ta marĩ anake ũrĩa marĩ anake. Hau rĩu nĩho hakinyaga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩu nake nĩ ahota rĩu kuoya ciana cia airĩtu kũrĩ ũrĩa aramenya agũthogothania maũndũ na ihenya, ng'ania ndamwĩra ũndũ nĩ akũhota gũthogothania maũndũ na ihenya. Mũthuri no agerie kuga tiganai na mũtumia wa John, no them as much as angĩgeria rĩ, ndangĩhota ciana, ndangĩhota ciana. Maybe airĩtu nĩ mombĩrĩire mũirĩtu ũcio ũhikĩte kũu, mamũmbĩrĩra rĩu, oh, actually nĩ kũrĩ nginya mathiaga kwa mũndũ ũcio ũhikĩtio nĩ mũrũ wa nyina makamũingata. But also I think nĩ dependaga na Nĩwona mostly rĩu tũraria ũhoro wa mũciĩ wa andũ acogothi. Andũ acogothi marĩ matarenda. Makaga ũrĩa ũkũrehwo. Aca. Macogothaga othe. Macogothaga othe. Mũciĩ ta ũcio rĩ, no mũirĩtu mwanake ũhĩgire amwehererie nyina, amaeherie, na nĩkĩo wonaga andũ angĩ anake arĩa mendete atumia ao nĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũikara, niĩ ndi akorwo nĩ mũtumia wakwa mũtarenda, onani mũtikanyende, tondũ no nginya mwende mũtumia wakwa. Ũkerwo ĩ mũtumia ũcio na nĩguo atarĩ mĩtugo mĩega, ũcio nĩwe ndĩrenda, ũcio my choice. No nĩ kũrĩ anake angĩ mathikagĩrĩria aciari ao, ũcio nĩwe ndĩrenda. Erwo ũndũ nĩ nyina agathiĩ kũhũra mũtumia. Atumia nĩ matuĩkire kichwa, mararuma nginya mother in laws, tondũ mũtumia ũyũ nĩ agire mũndũ ũkũmũ defend. Kũmũrĩria ndarĩ Nĩ na agĩire mũmũrĩria. Ciana ta ithatũ, agĩa ciana icio rĩ, nĩ arona atĩrĩrĩ, nĩ investĩte mũno na mũciĩ ũyũ. Actually kũrĩ andũ matangiuma handũ, tondũ rĩrĩ, mũgũrĩte mburoti na mũthuri, mũgaka na mũthuri, mwĩna mĩgũnda, mwĩna mabiacara maradu very well, ũrathiĩ kũ na nĩ mũ investĩte indo nyingĩ, ũtonga wanyu mũingĩ wĩ hau, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. So nĩ tondũ mũthuri nĩ akuonia ndarakũ defend rĩ, rĩu nĩwe ũrenji Nĩwe defend. John Cena. Wĩrũĩrĩre. Ũrũaga na andũ othe kũu. Ũrũaga na andũ othe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria territory yaku, tondũ nĩ wagire mũndũ ũgũkũ defend. Nona nĩ kũrĩ andũ angĩ ehorereri, nao aya na ithuĩ tuoka tũkamacogotha, nona Ĩ, ithuĩ ĩ, woka wahika handũ wakora andũ na thayũ wao, naguo thayũ ũcio ũrenda kũikia kara, kũrĩ andũ matendete thayũ. Ta rĩu rĩ, in a situation, tondũ ta rĩu niĩ don't believe na gũcokanĩria na mũciari, even senior people. Rĩmwe nĩ ũrekaga, reke tu. You let it go. Rĩmwe nĩ You win, ũkũrũ ũramagia. Of course rĩmwe rĩu atwari anini tuigaga we ndũngĩnjĩra ũguo, but rĩmwe ũkarora ũkaiga mzee, mama. Yes. We, unamwachilia win. But ũngĩkora your partner, tuge in this situation nĩ arĩ mũtumia ndarakũgitĩra kuma kũrĩ andũ ao, na mũthuri nake ndarakũgitĩra kuma kũrĩ andũ ao, waiguo nĩ gwĩka atĩa na nĩ ũrenda mũciĩ? Nĩ ũrenda mũciĩ. Yes. Ũndũ wa mbere wa bata mũno waguo nĩ gwĩka rĩ, nĩ njugaga, he kaũndũ njugaga na no ngũcokera njuge atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa thabarĩ ya kĩhiko, you can never walk alone. Ndũngĩhota gũtembea wĩ wiki, no nginya mũkorwo mũgĩtembea mũrĩ hamwe, na to we mũtumia na You're in the mũthuri same waku. team, we na mũthuri. Yes, but also haha niho tugaga atiriri, you also you can bring in a third party, mundu ũngĩũka hihi one no ahote kũ intervene. Na mundu nĩ mũ nĩ mundu wa aina gani? Number one, okorwo nĩ ta mũthuri ũremetwo nĩ gũkũrũĩra kuma gwĩ family yao rĩ, wethe mũndũ atĩĩte na thikagĩrĩria, wanyita? Okay, aha. We wĩ ta mũtumia, wethe mũrata wa mũthuri waku atĩĩte na thikagĩrĩria, mũndũ angĩikara thĩ amwĩre ũndũ na amũthikĩrĩrie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ tũrĩ na haro thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, na haro ĩno ĩraimana kũrĩ aciari a mũthuri ũyũ wakwa, na mũthuri wakwa nĩ anemetwo kũndũĩrĩra, mũthuri wakwa nĩ anemetwo nĩ kũngitĩra, ndĩrenda ũmwarĩrie. Ririkana tũiga nĩ mũndũ atĩĩte na egũthikĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amwĩta amwĩra ndĩrenda tũcemanie na ndĩrenda twarie, nĩ akũmũthikĩrĩria. Hihi ahota kũmwĩra ona mũndũ ũyũ ruo ũroka kũmwarĩria, no amũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga wage kũgitĩra mũtumia waku kuma kũrĩ aciari aku kana kuma kũrĩ your sisters and your brothers, nĩkĩĩ? Na mũthuri ũyũ no akire handũ ecirie na one atĩrĩrĩ, "Ah, by the way, anga nĩ ndĩrahĩtia." And the same thing ũngĩkorwo nĩ mũthuri nawe nĩ ũrona mũtumia waku ndarakũgitĩra kuma kũrĩ andũ ao rĩ, no wethe nake mũndũ mũtumia ũyũ waku athikagĩrĩria na atĩĩte, mũikare thĩ nake, mũtuĩke a kũ discuss or to have that conversation. The other point, ũndũ ũngĩ ũngĩka, no ũgerie hihi gwetha your in-laws, onokorwo nĩ aciari. Mũikare thĩ nao. Mũikare thĩ nao. Ti ta ĩna haro, nĩ ta ĩka nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa niĩ ndĩrona. It is possible Kana gũkũrĩa. Karĩ atĩa mangĩka nĩgetha mamenyage atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩngĩgathira nĩ inyuĩ. Let them know. Marakĩenda gĩthire. This is the truth. Actually that ona kaingĩ Ũngĩkorwo nĩ marakĩenda gĩthire rĩ, nĩ gĩthire. Mũikare na mũndũ But wanyu. now the question is, we wĩ mũtumia rĩ, kana we mũthuri rĩ, wĩ ready kĩhiko gĩkĩ gĩthire? Na kĩrĩa kĩratũma gĩthire rĩ, ti atĩ nĩ ithuĩ nĩ tũgĩte na haro nawe, no nĩ tondũ wa cucu cucu cia kuma kũrĩ in-laws. And so the two of you again now mũikare thĩ na inyuĩ mũgĩe na conversation, mũranie atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ gitũ rĩ, kĩrorete nakũ? Nĩ aciari tũgũthikĩrĩria ĩ, kana nĩ ithuĩ tũgũthikanĩrĩria? Reke ngwĩre, and I feel like nĩ very important ngahĩha icio ingĩũka citatuo tene, or else mao nĩ maũndũ tuonaga twacũngĩria mũthee angĩhinga ritho. You see, ona thĩna ũkagĩra rĩrĩ, thĩna ũkagĩra kũringana na mũthingi ũrĩa twaigire from the word go hĩndĩ ĩrĩa twambagia, tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa twaguo nĩ kwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrambia family Let me ici. ask, if ũngĩ notice a red flag ya kanda nĩ kwendete kana hihi mũirĩtu nĩ akwendete, no andũ ao nĩ ũrona matirakũiyũkia, is it a reason enough kuga niĩ ndikwenda? Ĩni. It can be a reason uge atĩrĩrĩ, niĩ ũtangĩhe assurance, assurance that nĩ ũkũndũĩrĩra kuma Kũrĩ gwĩ family ĩno, niĩ family ĩno ũrĩa ndĩramona tũtingĩikarania nao. Because bara ya kũrũa na andũ, it's like you're swimming against the current, na ndũngĩtũra wĩ defender. Which is very unfortunate. Ndwĩ na ciana ũrarera. Which can be very unfortunate, and I have seen people mekĩte ũguo, makaiga atĩrĩrĩ, niĩ Nĩ ndageria. Ona ti nĩ ndageria. Agathiĩ mwanake agathiĩ akera aciari ake, "Mami, we nĩ wahikirio nĩ baba na mũgĩtũciara na mũgĩka mũgĩikara mũtũrĩre wanyu ũrĩa mwendaga. Rĩu it is my time, nĩ ndahikania, ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ti mũndũ ũranjagũrĩire niĩ, nĩ niĩ ndĩrecagũrĩire, niĩ nĩ niĩ ndĩratuire matua ma kũmũhikia. It is either mũmwamũkĩre na wathe wake, ũgĩkorwo nĩ mũrona ena mawathe o ũrĩa arĩ, kana ti ũguo rĩ, niĩ ũhoro wakwa na Nĩ inyuĩ ĩrĩ we ũrĩ nĩ nĩ ĩrĩ ya gũtumũrwo. Nake akwĩre atĩrĩrĩ, mami wanyu ona nĩ ũretiria aciari aitũ kũmwĩra ndeto icio ciothe arũngi athikĩrĩirie. No, who is that courageous man? Ngũhe nyina mo Are you- statement are you ũcio. saying they are not there? They are They are there, there. but Very And that is why we need to empower the man. Ũrakĩmũ Tumwe empower, tumwĩre atĩrĩrĩ, Very few. ndwabataire nĩ gũkorwo ũgĩathĩrwo family yaku nĩ mamu wanyu. It is wrong. Hĩndĩ ciothe. It is error. It is ungodly. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũciari wĩna courage ya gũ step in nginya gwaku nyũmba thĩiniĩ, menya guoko gwake kũrĩ o kũu thĩiniĩ, either mbeca ciake nĩ amũteithagia mũno, no ũteitha, there's a certain power ĩrĩ thĩiniĩ wa mũciĩ But ũcio. there are people ona hatirĩ ona aciari aya nĩ inyuĩ mũramateithia, but nĩ mararehe haha. Kaingĩ ona matikorwo magĩteithio, hena angĩ tu ona matirateithio. No harĩ ona angĩ ona Hena bado angĩ mara ona matira Kĩrĩa atarenda. But now this is the question, gĩkĩ nĩkĩo kĩũria. Ũngĩkorwo nĩ ndanotice kĩrĩa gĩgũtũma njage mũgambo nĩ tondũ mũtumia ũyũ kana in-laws yakwa nĩ marandeithia rĩ, niĩ ndĩ ta mũndũrũme rĩ, ndikiumĩra na nja na kũu na ndĩbange ũrĩa ngwĩbanga. Ũngĩkorwo nĩ gũteithio nĩkuo gũgũtũma tũgĩe na haro ĩno that niĩ ndingĩaria gwakwa mũciĩ rĩ, mamu wa mũtumia nĩwe waragia rĩ, nĩwe watuĩkire kanua gakwa rĩ, then there is a problem. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũragwetha nginya icũrĩ cia nguo wa gũkũhetũkaga ũguo, rũhuho Iria cia Jesũ. rwamũhutia, rwamũhutia ũguo, uga nĩ wamũgũtha iniũrũ na nĩ nguo yake yombũrwo nĩ rũhuho yamũhutia. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ ethereri, tondũ mamu wanyu arĩ na a valid reason ya kĩrĩa kĩratũma agie mũtumia waku. Ndũgecirie aramũcogotha atarĩ na nĩ ũĩ nginya no uge niĩ mũtumia ũyũ okire gũkũ ma niĩ nĩ niĩ ndĩrakwĩra, niĩ ndingĩkũhenia ndĩ maitũ guo akĩnuma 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 ona thakame yakwa ĩkĩambata, ndwarĩ ho. Mũtumia nake arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiamũrumire, niĩ ndamwĩrire ũũ, tiga kũhenania, aria ndeto cia ma. I have been gũthikĩrĩria conversation ta ĩyo. Nĩkuo Rĩu we inogagia. wĩ ta mũthuri ũkarigwo ngwĩtĩkia ũũ na hikia yerĩ nĩ akwa. Now that this is where Nona? Haha niho tũraiga We wĩ ta atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ. You decide kana ũgũthiĩ na mbere na kũhaicio thakame kana ũkuoya mwĩre atĩrĩrĩ, ikarai na mwana, hikiai mũirĩtu wanyu, because it gets to a point ũkaigua ruaya mũraingĩra thĩinĩ wa nerves ciakwa. Ndĩrakwĩra maũndũ maya makoragwo me complex, by the way. Na reke ngwĩre o tuguo ndaiga maga gũtatuo haha, mũthuri wa ũcio ũkũhikĩtie ta kaingĩ ona ti mũtumia, mũtumia ũrĩa angĩkuona kaingĩ, well, ndarora dynamics, mũtumia akuĩte nao family magakĩrehe kahĩha, but kaingĩ mũthuri angĩkua, mũtumia ũcio, reke ngwĩre, areragĩra kĩoro, tondũ no kuma the word go nĩ kũrĩ na ngucanio ĩyo, ũnyita. But in fact, niĩ ona njugaga ĩrĩa nditũ mũno nĩ aciari, tondũ aciari, there's a level of respect. Mother he kĩũndũ ũngĩenda ona kũmwĩra, ona akwĩrĩte ona ũmwĩranie, but nĩ ũrageria, koguo ĩyo nĩ ĩritũhaga. Aya siblings nĩ ũkũmera, sister, nĩ tũgũkũnjanĩra good, your sister nĩ tũ nĩ tũ Ah, ngwĩciria- nĩ tũ Mũndũ ahika rĩ, wahika kũndũ rĩ, andũ acio mone ta family, they are not friends. Like now I'm not your friend. Tũnyitithanĩtio nĩ show ĩno. So hena boundary, kũrĩ story Hena mũhaka. tũtarĩaria. Nona? Yes, hena mĩhaka. Na harĩa tũrigagwo rĩ, mũndũ ahika rĩ, reception ĩrĩa ũheagwo rĩ, nĩyo ĩkũhĩngĩcaga, ũgeciria ndĩ nĩ wagĩa na arata. Ũngĩkamenya andũ aya ti arata, nĩ family, tondũ in case mwana wao one ũndũ, nĩrĩo ũkona magathi mwena wa mũrũ wa nyina. Nĩwaigua? Koguo rĩ, ũngĩkua andũ aya ta family, nĩ ũgwĩkĩra mĩhaka mage gũkũmenya mũno, tondũ mbara ningĩ nĩ ũkaga nĩ kũmenyana. Familiarity, kũmenyana. Na nĩkĩo andũ Mwamenyana. magĩikara haraihu nĩ kũgĩaga nginya na itĩo. Mwamenyana rĩ, nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, marĩkũhutia ha? Ndũĩ ona njiguaga ngwacĩ ikĩenjwo kũrĩ ũrĩa yenjagĩrwo, nĩ marĩgwethaga no matigakũnyita. No rĩrĩa twaingĩrire tũkĩona, ah, so and so, she's my best friend, ũgakĩmwĩitũrũrĩra ĩ, ũkamũhe ndeto ciaku, nĩ wamũhe weapon ya ũgakũnina. So by the time ũgakorwo ũkĩgeria kũnina haro ĩno rĩ, ĩgakorwo ĩkĩrĩrĩmbũka. Too late. Tondũ haro ĩnenehaga nĩ kũhurania mahĩndĩ ma skeleton. Kwenjũrana. Nĩ twacukĩrĩire sister fulani, agathiĩ akamwĩra ũrĩa wamwĩrire. Nĩ twacukĩrĩire mũiru wakwa, agathiĩ akamwĩra. Mahĩndĩ mau mathiĩ na mbere na kũguũrio rĩ, ruo noguo maruo maingĩhaga. Koguo mũndũ ũrĩa tũronaga mwega rĩ, akoneka arĩ mũru, na mbara yarĩ bũka ũguo ta ya betũrũ, ũcio mwaki ndũkahoreka rĩngĩ. No mũndũ angĩhika, ũkue andũ aya, they are my family, ĩ nyina wa mbũi nĩ kwega. Kwega. Thambia indo ciaku, akorwo ndũrenda gũthambia, thiĩ wĩkomere, tiga story nyingĩ. I think mĩario mĩingĩ nĩyo ĩtũmaga andũ mamenyane And it calls mũno. for wisdom. Nĩ exactly. It calls for Wĩ ũgĩ. Nao mĩario rĩu nake rĩ, mother in law wahika rĩ, akwendaga mũno tondũ arona ndũĩ ndarĩ aramenya wĩ mũthemba ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũmenagwo mũthenya wa mbere, nĩ kũmenya mamenyaga atĩrĩrĩ, he nginya nĩwe ũramũrĩhĩire bithi ĩ, ndigiri ĩno arĩ nayo nĩwe ũrĩhĩte yothe ĩ, he nĩ tũhũ mũtheri ũyũ. Tondũ mara expect ũrĩhĩrwo nũ? Ũyũ nĩwe wahũtia. Mara expect ũrĩhĩrwo nũ? Ĩ thoguo. Ũrocoka. Thoguo nĩwe ũraikara nawe. Ũtana kĩiko ngĩagĩthomithirio. Ah. Ũrocoka ũhike ũrĩ mũceke ũtunguhe. Do you know ĩyo nĩ mbara iganĩte nginya ĩrehe ndigano? Nĩ warĩ indo. Yes, nĩ ũrarĩa mũno. Na nĩ But ngũmũrĩ zingine nginya nĩ wana. Reke ngũrie na nĩ ngũkũrĩtio off air, ndĩrenda kũria haha. Nĩ tũrona situation tondũ thikũ ici atumia nĩ marehota na nĩ kũhapenaga mũirĩtu kana nĩ aimĩte from a well to do family, na ũkona mwanake hihi kũringana na ĩ tũgĩgĩthima na gĩthimi gĩa kũrĩa aragũrana rĩ, ĩ korwo aragũrana, korwo aragũrana level yake ĩngĩ rĩ, sawa. No rĩu nĩ aragũrana level ĩngĩ ĩronekana Igũrũ. Ĩ koguo ona ũhiki from the word go ũgĩbangwo, say yake nĩ nini mũno kũrĩa ũgwĩkĩra, tondũ tokorwo nyina wa mũirĩtu na ithe wa mũirĩtu nĩ marenda nginya say Ruto oke kana Raila, you know. Yes. Na wendo ndũthuraga, let me tell you. Wendo naguo Wendo rĩ. Wendo rĩ. Okũrĩa macemanirie tiguo maigaga atĩ the rich marĩ macemanagia, ũgathiĩ ũgakora nĩ wacemania na wa ũcio mũthuri ũcio, agekora e handũ haceke mũno, tondũ ti atĩ ndarĩ na level ĩrĩa ya kũreka atĩa, na agekora maũndũ maingĩ rĩ nĩ kuma kũ holiday. Holiday rĩ, tũthiaga family vacation, koguo Thiaga Dubai. Tũthiaga kũna. Ciana citũ rĩ ithomagĩra kũna, koguo ũgekora hena nginya a lot of finances na influence ĩrĩa. So such a man egwĩka atĩa? Mũthuri ũcio rĩ, ena kahinda kega mũno na Agagwĩka ena kahinda karitũ. Kahinda kega rĩ, nĩ number one, nĩ ũrahota ku enjoy privileges ũtarĩ wa enjoy mũtũrĩre-inĩ waku wothe, tondũ rĩu tũkĩambĩrĩria gũgĩkorwo tũgĩthiaga holiday Dubai rĩ, tũthiaga holiday No ũmenye rĩu kwĩna ũthiaga holiday Seychelles rĩ, we ona nginya ndege ũmĩonagĩra gũkũ rĩera-inĩ rĩ, then nĩ ũcio ũraingĩra rĩ, kau nĩ kahinda kega mũno. Na nĩ ũkũ enjoy. Enjoy. Nĩ ũkũ enjoy and it is okay, but also again no ũkorwo na kahinda karitũ mũno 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 ũngĩkorwo ndwĩiguĩte. Na ndĩraria ũhoro wa kwĩigua ngaiga atĩa? Ah, ũngĩkorwo ũrĩ wa andũ arĩa, kũrĩ andũ twĩtaga kunda ngũtũme, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka kunda ngũtũme kũrĩ in-laws aku, we wĩta mũthuri ta mũkuo e muoyo, nĩ tondũ maũndũ mothe marivuvaga around ũrĩa aciari aya maraiga. Koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa mwakinya handũ nginya nĩ ta mũrenda gũceto rĩ, aciari aya mena say. Ona tokorwo kũrĩa mũraikara rĩ, one of the apartments nĩ ya nĩo mamũhete. Nĩ. Na nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mĩhaka, na gwĩkĩra mĩhaka, ũndũ ũmwe ũngĩkĩra mĩhaka number one nĩ kuga atĩrĩrĩ, please, tembea na andũ a rika rĩaku na kĩrathi gĩaku. Marry your type. Ĩĩ. What if I want money? We, mapenzi haichagui. Okay, if you want money, there's difference between mapenzi and money. Tafadhali. Kai. Tutikahe tutika Tutigatukanie indo icio tutigatukanie cierĩ. Indo ici cierĩ. There is difference between mapenzi and money. If you are getting married to her because of money, well and good, well and good, na wewe ukuwe tayari gukorwo wĩrĩ kunda kĩ ngũtũme. But also hena kĩndũ ingĩenda kwĩra andũ atĩ metha nĩ cigarũrũkanagwo, and I have seen that. I have seen a family maigĩte mũirĩtu wao, I mean mwanake wao, ndangĩhikania gwa family fulani, nĩ tondũ airĩtu, mũirĩtu ũyũ kũrĩa imĩte rĩ, marĩ family marĩ na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. But mwanake ũyũ akiuga, aa, niĩ ndĩramũhikia, ndirahikia indo cia ithe kana ũthĩini wao kana kĩ, mũirĩtu ũyũ nĩwe ndĩrahikia. But ona marĩ ona thĩna mũingĩ ũguo rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ mũthomu, at least nĩwona aciari arĩa me marĩ Magiginyanaga. determined, tondũ ta rĩu mũciari ũyũ ethagĩra ciana ciake sponsorships, atũraga athiaga ahunguraga obici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ agĩethera ciana ciake ũrĩa igũthomithio. And so ciana ici ciarĩ, mũirĩtu warĩ mũthomu, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mwanake nĩ amũrũĩrĩra na ĩra aciari ake In as much as tũrĩ atongu na twĩ na indo, niĩ mũirĩtu ũyũ nĩwe ngoro yakwa yendete Ĩrenda. na nĩtũkũhikania nake. And I am telling you, hĩndĩ ĩrĩa mahikanirie maikaranga rĩ, mũirĩtu agĩa wĩra mwega andĩkwo UN, metha ciambie kũhana rĩu nĩ cigarũrũkanire, tondũ mwanake ũyũ rĩ, ona ndarĩ na wĩra, arasurvivaga na mbeca ciake cia ciari. Rĩu rĩ, all of a sudden rĩ, mũtumia rĩ, nĩwe wĩna mbia. But you see the foundation, nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ arũĩrĩire mũirĩtu ũyũ, mũirĩtu ũyũ ndarĩ na thĩna ona gũsupport mũthuri wake. And this is what we are talking about, and now this is what we call real love. Tũtiroka hamwe nĩ tondũ wa indo iria ciĩna aciari aitũ, nĩ tondũ, but tũroka hamwe nĩ tondũ ithuĩ ithuerĩ nĩ twendanĩte na twĩ ready kũrũĩrĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ, because korwo mwanake ũyũ athikĩirie aciari ake rĩ, ndangĩahikirie mũirĩtu ũyũ. And where they are today as we are having this conversation, makinyĩte hau nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ, na korwo ndamũthikĩrĩirie, kũngĩathire atĩa? You see, na nikĩo tũroiga atĩ rekei tũgĩe na indo ciĩtagwo mĩhaka. Mĩhaka. Rekei twĩkĩre mĩhaka. Alright. Yes. Lois, nĩ ũgũtũhingĩra tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ ĩno nĩ ndereti tũtingĩhinyia, tondũ nĩ ĩkoragwo na, it has a lot of Ndiku ndiku, irima iriku mũno. Nĩ kũndũ kũriku, tondũ experience ya andũ nĩ tofauti, but nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda tũtikariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Ah, hĩndĩ ĩrĩa mwĩ in courtship, reke twambe twarĩrie andũ aya matarĩ maraingĩra iria-inĩ, because ihiko cithiaga ihana iria. O ũrĩa ũrathiĩ ũingĩrĩte na thĩiniĩ, gũthiaga gũkĩrikaga nginya ũgakora andũ atĩ marona TV iria-inĩ. Ndikĩrĩ ndaigua, no nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩrĩa gwethagwo mũndũ. Yani gũthiaga kũrikĩte, kũrikĩte mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ nĩ amenye kũrĩa arahika, kũrĩ handũ ndĩrathomire, ndĩrona atĩ ũngĩkenda kũhika handũ, amba ũthiĩ wone kaburi ka gukawe. Kahana atĩa? Ĩ, because you will know that family better. Oh, kana nĩ makamenyereire? Tondũ aa nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩkamenya gukawe, nĩwona nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ mũno, ũmenye more about that family. Nĩgetha ũngĩmenya family ĩyo rĩ, nĩ ũkũmenya ona matua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ no ũgĩe na mwanake mwega, no wone bado kũrĩa ũrahika rĩ, bado megũkũgia. Nĩ mũkũgiana, kana kwĩna a certain, even a history. Nona tondũ no ũhike mũciĩ nakuo gũgĩkorwo rĩngĩ we mũrĩ a kanitha, nakuo nĩ ndeni ya njohi, nona no wone bado ndũkũhota. Koguo rĩ, mũndũ nĩ ambe amenye mũndũ ũrĩa arahikĩra wega piũ. Number two, kũu wahika rĩ, andũ acio tiga kũmatua arata aku, reke matuĩke family. Family, yeah. Reke mũgĩe na mĩhaka ya mũracemania rĩrĩa mwabatarana, nĩ mũraria, no mĩario ndĩrakĩra, nĩ mũrahota gwĩka atĩa. Okay, tũngĩkuona kũ? Niĩ mũngĩnyona Facebook njĩtagwo Royce Njaramba, TikTok njĩtagwo Royce the Speaker, na ngeithie my brother wĩtagwo Kagiri, ararĩ mũrwaru na nĩ njũĩ nĩ ahonete. Na baba na mũthuri wakwa na twana twakwa nĩ njũĩ nĩ tumire cukuru. Asante. Asante nĩ sana. Ngatho. We wĩiga mĩhaka ĩkĩrwo. Twĩkĩre mĩhaka na ũprioritize mũndũ waku. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri a prioritize mũtumia na mũtumia a prioritize Mũthuri. Mũthuri igũrũ wa andũ aya aciari angĩ na othe. Andũ aya angĩ othe, what happens, mũtumia agĩaga na sense ya security, nake mũthuri akagĩa na sense ya kĩndũ gĩtagwo honor, akaigua e honored. Mũtĩĩ. And so reke tu prioritize maũndũ macio. Tũngĩkuona? Nĩ ũngĩenda kũnyitana na niĩ, ũthiĩ ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria, wethe Willy Kinyash Dr. Love, nĩ ũgũtuĩka wa kũnyona kũu na nĩ tũgũtuĩka a gũtirithania. Na ona ũngĩenda kũnginya na namba ya thimũ nĩ 0731 72 75 76. Nĩguo. Yes, thank you. Asante sana. Icio nĩ ciĩgiĩ athoni yakwa, icio itingĩhinya, tondũ tũngĩtua kwaria, o mũndũ nĩ arĩ experience yake ĩrĩa acemanĩtie nayo, but bottom line, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa basics ũngĩka ũthuthuria waku uge ndũngĩhota rĩ, ta magatigana nao, kaba ũthiĩ kũrĩa ũkũigua ũiganĩire. Tuonane mũthenya wa rũciũ, arĩ mũthenya wa Thursday, na nĩ ngatho nĩ gũtirithania na ithuĩ. Gathoni wa Ng'ang'e haha nĩgetha tũnengerie mohoro ma kameme ma thaa 1. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, no ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega mũhoreru. Tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai enda. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. By the way, nice background. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere #AfroMonday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra.